Ciĩko cia njũragano kaunti-inĩ ya Kirinyaga ithiĩte na mbere na kuongerereka ũmũthĩ mathaa-inĩ ma kĩroko, mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Mũkithi Kanyeki-inĩ makĩithũkia mwĩrĩ wa mũndũrũme wa mĩaka 48 ũrĩa ũgũitĩtwo hakuhĩ na rũĩ. Kũringana na aikari, mareko wa mũndũrũme ũyũ wambire kũragwo mbere ya acurĩtio kuona uma na waya ngingo-inĩ agacoka gũcurio na cuka. Gũkĩra rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo nĩ gĩcanjama kĩnene mũno kĩa mwanake wa rika ritũ itũũra-inĩ rĩa Kĩangere handũ rũĩ-inĩ, handũ ndurumu-inĩ twamũkora eitĩirwo ho. No warora-ĩ gĩkuũ gĩkĩ nĩ tũragĩkomithia tondũ mũndũ ũcio ndĩkwĩita eitĩte, ona ũngĩrora nginya harĩa aitĩire ndũngiuga mũndũ ũcio nĩ gwĩita eitĩte. Mũndũ ũcio aronekana nginya nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũitwo. Twaramũkana kĩeba kĩmwe kĩnene mũno tondũ jamaa arĩa mathiaga kwĩhang'ĩra kĩroko thaa 11 o ũrĩa twekire atĩ rĩu kĩmwana kĩmwe nĩkĩonire mwanake ũmwe arĩkĩtie gwĩka atĩa, acurĩirio naha, na nĩ watũmenyithirie amenyithia itũũra rĩrĩ kwĩna mũndũ ũmwe acurĩtio. Ũndũ wa kĩriganĩro ũrĩa arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ maramũkuire na nduthi yake na gũcoka kũmĩtiga mita 30 kuma arĩa maramũragĩire. Nya nduthi ararĩ mũtwaria wa nduthi na ararĩ mwanake mwega mũno tondũ nĩ ũramũtũmaga agoka, wamũtũma kĩrĩa wamũtũmaga kũrehera, nona ndararĩ mũndũ mũru. Rĩu nĩkĩ tũragĩkĩrigwo ithuĩ mbeũ njĩthĩ, tũragĩkĩũrio kĩ? Akorwo nĩ thirikari-rĩ, thirikari ndĩthuthurie wega na ĩke utafiti wega, tuone haki ya mũrũ wa maitũ agakĩũragĩrwo kĩ, nĩwakĩona? Rĩu mwanake ũcio ena mwana mũnini, ena mũtumia, nĩ atiga kana kanini, ararĩ mwĩmathĩri. Ndiona nĩ mũndũ mũnini mũno, no niĩ ndĩngĩhota kũgweta ũboro wa gĩkuũ gĩake tondũ nani ndiũĩ ũru wake niĩ, na ndĩrĩ ndamũigua na thĩ. Ciĩko cia njũragano iremagi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoretwo ciongererekete kuona kiumia kĩmwe kĩhĩtũku mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akorirwo agĩtwo na gũteo rũĩ-inĩ mwena wa Kĩrũgũya, rĩu aikari makĩenda ũgitĩri ũgacĩrithio. Gĩkuũ gĩkĩ nĩ tũragĩkũmithia na njĩra thũku tondũ na njĩra ĩcenjaga tondũ itũũra rĩrĩ ritũ nginyagia ũgitĩri rĩtikoragwa, nĩ ithuĩ twĩgitagĩra. Yani wacũthĩrĩria itũũra rĩrĩ rĩtirĩ nginyagia nyumba 10 no maumire matũũra marĩa mangĩ magoka gũkũ. Hena handũ, yani barabara ĩrĩa ũrona ingĩrĩtio he handũ ũrathiĩ ũgakora he handũ maragianaga nginya handũ hagiĩkĩte, yani hahiũranĩtio mũno taragera nginya gwĩteithũra, no gũtingĩmenyeka nũ kana ũ, no thirikari tondũ ĩkĩrĩ kuo-ĩ tũtingĩoya moko, tũtingĩocaria moko-inĩ maitũ tondũ thirikari ĩka atĩa, ĩho. Koguo thirikari nĩ ĩke atĩa, nĩ ĩrũmĩrĩre gĩkuũ kĩa mũrũ wa maitũ, tuheo kiri tuleo risoti. Maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gũkũrana kĩhumo kĩa ngero ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Mũkithi Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarĩ.